Akĩaria igongona-inĩ rĩa kwamũkĩra ngũgĩ ĩno, Joseph Njoroge augĩte atĩ ti wĩra ũkoretwo ũrĩ mũhũthũ gũtungata ciana icio na agatũgĩria mũingĩ nĩ ũnyitanĩri wao harĩ ũtwarithia wa na mbere wa gĩkundi kĩu. Ndakena mũno nĩ ũndũ wa kĩheo gĩkĩ tondũ ti kũhota gwakwa no nĩ kũhota gwa community at large, tondũ wĩra ũyũ tũrutĩte makĩria ma mathikũ maingĩ mũno na mĩaka, andũ othe merutanĩirie kũ make sure ciana ici ciothe ciorĩte na kuma makoo na kwaga mĩciĩ i handũ irekebicĩtwo na nĩ cionete barabara na nĩ irathiĩ na mbere wega mũno. Gũtugwo na gũkũranwo gwake nĩ gĩkundi kĩu kĩa ũrigiti wa meciria gĩgĩtongorio nĩ ndagĩtarĩ Michael Freeland nĩ ndeto ĩtũgĩrĩtio nĩ aikari a Kajiado hamwe na atongoria a kaunti ĩno matongoretio nĩ mũnini wa ngavana na mũmbunge wa Kajiado ya rũgongo Onesmus Ngogoyo, arĩa manyitanĩire na Njoroge ũkũngũĩri-inĩ wa ũhotani ũcio. Kama si mtu ambaye alikuwa na moyo mzuri, mimi singewahi soma, mimi singewahi kuwa mtu ambaye nilio sasa. You can imagine, hapa kuna marais wengi, ma ministers, kuna wabunge, ma MCAs, very senior business people wako hapa. They only need someone to hold their hand. Na ũũ nĩ kuonania kwĩna andũ aingĩ mena talent thĩinĩ wa Kajiado North, na recognition ĩyo rĩ, nĩkĩo twoka haha ndĩ mũmbunge wao kuga Njoroge nĩ arutĩte wĩra mwega na kũrĩ na andũ aingĩ ta Njoroge me thĩinĩ wa bũrũri. Na nĩ wega njuge Njoroge arĩ ũmwe wa ciana ciria ciakoragwo kũrĩa street, na Ngai akĩmũkinyia harĩa akinyĩtie, na we nĩ araruta wĩra ũyũ. Akĩrĩ ũguo, Michael Freeland nĩ atũgĩrĩtie ikundi iria irutaga wĩra na gũthingata ciana ici na kuga atĩ gĩkundi gĩake nĩ gĩkũrutithania wĩra nao nĩguo kũhe ciana ici mĩeke ya ũtũũro mwega. So what I really value is the fact that when you do work with Mental Real Estate, that we not only can find ways to see what you do, but how does this work for you? How do you add value to the minds of our youth? And not only does he add value, but he adds value to the youth to where they, when they grow up, when they leave here, they become more productive citizens that adds better communities within our areas. Gũkũ bũrũri-inĩ, ciana makĩria ya 300,000 nĩcio ciũrũraga mĩkĩra-inĩ ya barabara, makĩria mataũni-inĩ, nyingĩ ciao irĩ cia gatagatĩ ka mĩaka 11 nginya 15. Ngoja tumitumikie watu kwa sababu that's the only way we can do to alleviate the problems that we have. Tuhakikishe hawa watu hawaendi kwa street, na nyinyi wazazi pia take your responsibility. Hakuna haja uzae mtoto alafu muachilie tu hivi. Wewe usijifanye kama swara, unazaa alafu unawacha. Hakikisha ya kwamba you take chance. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wambui wa Kabura.